Akenya magiukira umuthi rucini makorire micii kwao gutari thitima magitungwo ni ndumiriri ya kambuni ya utambia wa hinya uria tuhuthagira Kenya Power ikiuga bururi nduri na thitima kuma thaa 11 na ndagika 49 rucini. It is a phenomenon which happens to many lines, and most often we don't get to know about it because it normally gets resolved without a very serious catastrophic event like today. This line provides bulk transportation of supply to the city and its environs. Kambuni iyo ikiuga ataramu ayo a mitambo mari mihango-ini ya gwethana na kiria kiriire kingi niguo gucokeria bururi utheri. Murugamiriri munene wa kambuni iyo Charles Mwaura akiuga ni marikitie gukurana thina uma mitambo-ini iria ikuaga thitima kuma Olkaria na Naivasha guthie Nairobi hakuhi na tauni ya Kiambu, na riu ni mareka uthuthuria. This is a component which forms part of the connection of the insulator, and sometimes it can get a failure, which could be mechanical, could be electrical. When we have interruptions on this line, in some cases we get cascaded events which could lead to partial, semi-national or national blackouts. Kura gwa thitima bururi-ini gukite o muthenya uria kambuni ya utambia wa thitima bururi turigainie wa Uganda nayo yaniriire ati bururi ucio ndugukorwo na thitima thiini wa thiku ithatu ciukite kumana na mihango yao ya gutangikira ndemu inya cia bururi ucio iria irutaga thitima kumana na mai. Bururi wa Kenya uguraga thitima gicunji kia 63 kuma bururi wa Uganda kumana na thogora wa thi wa kuruta thitima bururi-ini ucio. Kwaga thitima bururi-ini ni igutha inene kuri micii na ene biacara, kuona gicunji kia 80 kia Akenya ni gitambiirio thitima ni thirikari. Riri biacara 350 ihuthagira thitima na gicunji kinene 6,000 ciacio ikihuthira thitima ya gicunji kia 60 gia thitima yothe bururi-ini. Kuringana na ruhonge rwa mathabu rwa thirikari KNBS, mwaka ucio urathirire gicunji kia 45 gia thitima bururi-ini irarutirwo kumana na miruki iria ihuhagiririo na thi. Gicunji kia 27 kirarutwo kuhetukira mitambo iria ihuthagira mai, gicunji kia 13 kuhuthira ruhuho, gicunji kia 11 kuhetukira mitambo ya maguta ma dithuru, gicunji kia 2 gikigurwo kuma nja ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.